Thirikari ya kaunti ya Kiambu nirikite kuheana kandarathi ya gucokereria rami barabara-ini itiganite iria ikoretwo ithukite na njira nene taũni-inĩ ya Thika, oro ũndũ ũmwe na matawa 100 marĩa marĩ barabara-ini itiganite mwena ũyũ, mĩhang'o ĩrĩa ĩtarĩirwo makĩria ma ciringi mirioni 150. Taratara ũyũ wothe ũhotithĩtio nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu kũhĩtũkĩra mũtaratara ũrĩa twĩtaga Kenya Urban Support Program. Koguo nĩguo tũraruta wĩra ũyũ, na nĩ tũra hope atĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩũrĩkĩrĩria na ihinda o rĩtarĩ karaihu ta mweri ũmwe ũguo. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa mũthubarĩ wa Thĩka Kĩnũthia wa Ng'ang'a nĩ aratarĩria imwe cia barabara iria igũkorwo igĩthondekwo, akiuga mũbango ũyũ ũgũtwarithio na mbere ũnyitanĩri-inĩ wa thirikari ya Kiambu na bengi ya Thĩ. Nĩ tũrĩ na project ĩno ya gũthondeka barabara ĩno ĩtagwo Kenyatta Highway, kwanjĩrĩria o harĩa Bonju roundabout tũgaikũrũka ũguo nginya stadium. Kũu nĩkuo tũreka recarpeting ya barabara yothe, tũgacoka tũkoya bara ĩrĩa ĩtagwo Upper Road kwanjĩrĩria harĩa stadium, ũgathiĩ ũguo ũkahĩtũkĩra harĩa twĩtaga kona ya mekanika ũgathiĩ nginya KRA. Nĩ ndeto yamũkĩrĩtwo na gĩkeno kĩnene nĩ mũingĩ wa taũni ĩno, makiuga wona tabarĩra ĩno yarĩka nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrehe ũthiũ mwerũ na kũgacĩra kwa biacara itiganĩte. Tũkũhoya matigatigithĩrie hau, marore mĩena ya bara na sekta iria ingĩ ciothe, nĩgetha Thĩka ĩcoke ũtũrĩa yarĩ tene. Tene Thĩka yarĩ taũni ĩrĩa theru mũno. Ũguo no njokerie gavana wa Kiambu ngatho mũno, ndĩmwĩre nĩ ekaga mũno nĩ ũndũ wa kĩrĩa gũtũthondekera barabara, nĩ tũrona wĩra wake. Akĩaria hĩndĩ ya gũthũrima mĩhang'o ĩno, gavana wa Kiambu James Nyoro augĩte muoroto wa thirikari yake nĩ gũkinya taũni ĩno gĩkĩro kĩngĩ, na oho nĩ ateanĩirie mũhuhu wa atĩ nĩ ateanĩirie mwena ũyũ, na ningĩ nĩ atanyĩte kũiga keheri-inĩ mbeca ingĩ cia kwagĩrithia taũni ĩno manyitanĩire na rũhonge rwa Kura. Thika nĩyo city itũ, na mbeca iria tũhete Thika nĩ over 2 billion shillings hamwe na national government. Cito ni over 300 million cia gwikira rami CBD yothe, nayo national government Uhuru Muigai wa Kenyatta agatuongerera mbeca through Kura cia gwikira rami barabara icio ingi nginya kuingira na kuria industrial area. Barabara ici ciarĩka nĩ ikũnina mũhatĩkano mũnene ũrĩa ũkoretwo kuo taũni-inĩ ĩno nĩ ũndũ wa marima marĩa mararĩ barabara-inĩ ici. Riri wa Thĩka nĩ ũkuonekana wona twarĩkia gũcokanĩrĩria kĩrĩa barabara ici ciothe ciakwo within Thika taũni yothe, yothe CBD yothe ĩhũnio rami na section 9 part iria tũtigĩtie, rĩu hingo nĩguo tũgũkorwo twarikava riri ũrĩa warĩ wa Thika by then. Handũ-inĩ ya Kameme TV, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.